Kiharo-ini kia Jivanji kaunti ya Nairobi. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya yandĩkithirie kĩambĩrĩria gĩa kũng'ethanĩra na thirikari ya President William Ruto na kĩhĩri kĩa mĩkaana ĩrĩa Raila Odinga augite no nginyagia ihinge na oho akahe thirikari ciumia igĩrĩ ĩke guo. We have been talking about the rising cost of basic commodities like unga. Consequently, the subsidies must be restored, the cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which we shall lead the people to restore their authority and voice. Ugikinya thirikari ya President William Ruto ndĩgũthingata mĩkaana ĩno, Odinga oretie akenya makĩyumĩria guothe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte kũregana na kĩrĩa augite nĩ ũtongoria ũtarathaitĩra Kenya. If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country to get power back and restore sanity. Final court is the court of public opinion. Itafanyika, wananchi lazima wapate haki yao. Nagũtuĩka mũcemanio ũyũ wa mbere gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ ũrekĩrirwo nganja ya gũtharia mĩhang'o ya kĩbiacara. Atongoria aya nĩ mahunjĩtie thayũ, ĩndĩ makoria mũnini wa President Rigathi Gachagua etheme gũcogera mũingĩ makĩrongoreria mĩario yake akiuga Kenya nĩ kambuni ya arĩa maranyitaga Kenya Kwanza mbaru. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Wacha kuleta chuki kwa Wakenya. Wacha ubaguzi ya kikabila. Wakenya wote wako pamoja. Wakikuyu walinipiga mimi kura mingi zaidi kushinda wewe na Uhuru. Wewe huna chochote unaweza kuambia Wakenya. Kaa kimya kabisa. Kaa kimya, usipokaa kimya tutanyamazisha wewe. Tunataka amani Kenya hii. Sisi si watu afisadi. Sisi si watu wanaamini Kenya hii ni kampuni ya mtu. This is our motherland. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yũrĩtio tige kũhahithia atongoria arĩa maratungataga thirikari-inĩ ya President wa kana Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa kĩrĩa maugĩte nĩ mũbango wa kũhahũra itanya rĩa kũhatũra a Kenya mathĩna-inĩ marĩa mamagũmĩire. Tunaambia hata mkitumia nguvu kiasi gani hamtaweza. Wakenya wanakuja for you. Kenyans are coming for you. Mpende msipende. Kuma haha mbũtũ ĩno ĩgatabania mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kakamega mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Wagwetererwo nĩ mũkaana wa thikũ 14 ũrĩa Raila Odinga aheanĩte kwaga ũguo ere ya Kenya makinya marĩa megũtacũkia. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Jivanji kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.